Thirikari ikoretwo gĩtũrithia na mbere waki wa barabara cia mũigana wa ciringi bilioni 8 kaunti-inĩ ithathatũ gĩtũra-inĩ gĩa gatagatĩ rungu rwa mũbango wa ũnyitanĩri wa thirikari na andũ kĩũmbe. Akĩrĩhĩria gũthũrima waki wa barabara ici gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩharũ, mwandĩki mũkũrũ Ministry kĩgĩna Boniface Makoha augĩte tabarĩra nyingĩ nĩ irĩkĩrĩire. Makoha augĩte mũbango ũyũ ũrateithia gũkinyĩria tabarĩra ici hatarĩ kuongerera ngarama kũrĩ Akenya. We are here, we've started from here, we are traversing 6 counties just to check and even talk to the local wananchi to get feedback on what do they think about what the government is doing. It's one of the transformative model that ensures the government does not go the two routes that are very stressful to local wananchi, that is borrowing, external borrowing, and tax increment. Maafitha kuma rũhonge rwa kura makiuga barabara ici sector na ikĩro kĩa igũrũ arĩa hamwe na mĩtaro gũte maĩ ma gĩko. Bara ĩno kuma yako nĩ gĩte na value nene mũno nginya gwĩtũra na at least nĩ twakenio nĩ andũ a gũkũ. The other thing is we are trying to use alternative material instead of using steel, which is easily sold as scrap. We are trying to use plastic and other materials that are not easily sold. Aikari magathĩri waki wa barabara ici makiuga nĩ cimahũthĩirie mĩthiĩre. Mĩthiĩre nĩ hũthahũthĩte tondũ gũtiragĩkorwo nginya na ndaka kũngĩkiura kabura. Rĩu nduthiĩ gĩkuua kĩndũ ta marigũ mũndũ agĩkuĩra kwĩna mbura. No nginya akuue na mũgongo kaimĩria harami tondũ wa mĩtaro ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Okorwo nĩ mũndũ tũngĩnyita mũrwaru hwaĩ-inĩ kana ũtukũ rĩrĩa kurĩte no akuirwo na mũgongo. Okorwo nĩ mũndũ arutwo mocarĩ rĩngĩ kurĩte tutirahotaga gũtonya gũkũ nĩ ũndũ wa ndoro. Mũndũ akuirwo kuma harĩa aratwa kuma harĩa rami ikinyĩte gũtwarwo nginya harĩa arathi gũthikwo akuĩtwo na ng'ong'o. Harĩ Kameme TV kuma Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Alfred Kinuthia wa Maina.